nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ nigetha tuthikĩrĩrie kiugo gĩaku na twĩrute. Nĩtũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno na tukahera mehia na mahĩtia mothe Mwathani Ngai tũkwĩhĩirie. Tugetia Roho waku Mũtheru agie thĩinĩ witũ nigetha tũhingũre meciria ona matũ nigetha tunyite na tutaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Na ũndũ oro wothe ũngĩũka gũtũrigithia kana gũtũhĩngĩca nigetha tutikaigue kiugo gĩaku na tutigataũkĩrwo nĩkĩo. Mahinya macio mothe rĩu nĩtwamatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maharũrũke o rungu rwa makinya-inĩ maitũ nigetha we Mwathani Ngai woerere ũthamake tukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai tuigue Jesũ nĩ ũtwarĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Merry Christmas. Merry Christmas. Amen. Gwĩciria ngĩgweta thĩinĩ wa gĩthũngũ thire kuga njĩtagwo Jesus Peterson na andũ mathekerera. No gwĩciria na kũbatithio Jesus ti ũru. Thĩtiguo ĩni koguo na ingĩtwo Jesus Peterson Gacheru ngaigua wega. Koguo rĩtwa nĩ Peterson Gacheru na Jesũ nĩ ahonoketie gaikaria ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndĩrenda tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ oro na ihenya nigetha itwarĩrie kiugo kĩrĩa Mwathani atũhete kĩraria iheo, kĩratwĩra iheo iria njega tũheaga Jesũ. Iheo iria njega tũheaga Jesũ. Ngwĩhoka nĩtũramũkĩrire iheo nyingĩ mũno ihinda rĩu kana nĩtũraheanire. Na korwo hihi tũtikiamũkĩrĩte no tũkwamũkĩra. No ũhoro wa ma nĩ atĩ kwamũkĩra nĩtwamũkĩrĩte. Nĩkĩ? Tondũ twĩ muoyo. Gũkorwo twĩ muoyo kĩu nĩ kĩheo kĩmwe kĩa bata na kĩa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Haha maandĩko macio twathomerwo maratũmenyithia ihinda rĩa mbere mũndũ kwamũkĩra ndũmĩrĩri yumanĩte na igũrũ na mũndũ kuonania njĩra ya kũmĩamũkĩra. Na tũkamba kwĩrwo atĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrehwo ndĩareheirwo athamaki ona ndĩareheirwo athĩnjĩri Ngai. Na nĩngwenda wĩyũrie nĩkĩ? Athamaki na athĩnjĩri Ngai, reke tũkiuge no ũkorwo athamaki nĩmangĩakĩagire gũkĩnyita, no athĩnjĩri Ngai rĩ ithe tio mangĩakĩheirwo. No ũhoro wa ma tio maheirwo marĩa mbere. Nĩkĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũhoro wa ũhonokio nĩ ũtugi. It is by grace. Ti possession. Rĩrĩa twahonoka ti harĩa tũrĩ, ti ũrĩa tũrĩ. Nĩ ũtugi ũtũkinyagĩrĩra na nĩkĩo wĩragwo nĩ ũtugi wa magegania. Ũndũ wa kerĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, andũ aya athamaki na athĩnjĩri Ngai marĩ atumumu ũhoro-inĩ wa kĩroho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, position ĩrĩa marĩ
matingiendire kugie na mundu kana kindu kiracindana nao. Koguo uhoro uyu wa guciarwo kwa Jesu matiataukirwo niguo ona hanini. Nikio uhoro wa kiroho turauga mari atumumu. Undu wa gatatu ukerwo atiriri, nigetha Ngai ahingie uge wake wa kuguũrĩria andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ biũ. Oyaga mũthĩni na igũrwa kamũruta rũkũngũ-inĩ rwa tĩri. Tuinaga na inyuĩ. Haya, gĩtwarithia hau hangĩ. No ngĩrora rĩrĩa Ngai etire Musa, ndarorire kũnyenya gwake, no nĩ amũhũthĩrire nigetha atongorie rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ũngĩrora agĩta Daudi kuma ũrĩithi-inĩ, ndarorire Daudi no akaigana thĩinĩ wa family, na ndarorire nĩkũ arĩ, no nĩ amwĩtire kuma ũrĩithi-inĩ ũcio nigetha oke akinyanĩrie wendi wa Ngai. Agĩta mũirĩtu thingi ũgwĩtwo Mariamu, atĩ mũirĩtu ũcio wa kuma gatũra gatarĩ igweta gũgĩtuĩka nĩwe ũgũciara Jesu ũrĩa arĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Harĩa hanene mũno, na ti kuga atĩ nĩho hanene makĩria ya macio mangĩ mothe, nĩ atĩ ũririkane ndĩrakwĩra athamaki na athĩnjĩri Ngai matingĩahũthĩkire. Ta atĩ korwo nĩ mahũthĩrirwo rĩ, gũtingĩrĩ ũhonokio, tondũ mangĩoragire kana gaka Jesu o gaciarwo. Na mũngĩririkana mĩtugo ĩrĩa Herode arutire ya kũragithia twana tũingĩ twa tũhĩĩ, atĩ nigetha kana ti Jesu koragĩrwo ho. Nao athĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ wa position ĩrĩa marĩ, matingĩetĩkĩrire kũigua atĩ nĩ megũkĩrwo. Koguo onao no mangĩanyitanĩire na Herode nigetha matuĩke a kũraga kana kau. No ĩndĩ ona kũhana oro ũguo rĩ, Ngai ahũthĩrire arĩithi. Na korwo tweciria na njĩra ndikandikĩru kidogo, nĩkĩ gĩatũmire Ngai ahũthĩre arĩithi kũnyita ndũmĩrĩri ĩno ya Jesu na makahota gũteng'era mũno? Ũndũ wa mbere kana ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ũhoro wa ũrĩithi ũrĩ level ciothe, ũrĩa mũnini ũrĩa mũnene, atĩ ĩyo nĩ ĩrahota gũkĩra kũrĩ mũndũ wothe ũrĩ na ũtarĩ. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, arĩithi aya marĩkia kwamũkĩra ndũmĩrĩri, no menye atĩrĩrĩ, na nĩngwendaga kidogo wambe ũtaũkĩrwo mũrĩithi ũyũ ũratũmwo gũtwara ndũmĩrĩri thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ayahudi rĩ, oyagwo arĩ kĩ? Mũrĩithi thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ayahudi gwatuĩkaga atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa wa kĩrathi gĩa thĩ biũ.
ona korwo nĩ marĩhi arĩhagwo tũrĩa tũnini. Ona mũrĩithi ũyũ ndakoragwo arĩ na kĩene gũkĩra mbũri. Haringaringa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake no mũria atĩrĩrĩ, ũrĩ mũrĩithi we? Wakorwo kũrĩ ũrĩa gũcokeria rĩ, ta mũrie ũraigua ũratwarwo atĩa nĩ kĩhunjio gĩkĩ? Ta mũrie ũguo, ũraigua ũratwarwo atĩa? Haiya atĩrĩrĩ, mũrĩithi ũyũ nĩ ũndũ wa gũikarania na mahiũ ndakoragwo arĩ mũtheru. Ndarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ta mwĩre ori ũkũmwĩra nĩ smart ĩ, wamwĩra nĩ smart ũmenye nĩ wamũruta nja ĩyo ya kiugo. Ndiĩ kana ũkũmwĩra ti smart. Andũ aya ona mĩcemanio ya kwarĩrĩria ũhoro wa kanitha rĩ, matiaikagio ho. Rĩu mũhutithie rĩngĩ ũmwĩre nĩ ũririkanagwo rĩrĩa mĩcemanio ĩracemanio. Mũria ũguo, rĩrĩa kwĩna matua ma kanitha rĩ, mũringaringe rĩngĩ nĩ ũiguaga ta ũraikio ho. Ucio wauga aca nĩ ahũrĩre Jesũ rũhĩ, tondũ ũcio nĩwe ũrahũthĩka mũthenya wake wa mũthĩ. Mwathani arogocwo. No nyite maũndũ maya matatũ, atĩ ũyũ mũrĩithi wa mbere onekaga harĩ wa kĩrathi gĩa thĩ, wa kerĩ nĩ mũndũ warĩ mũriganĩru. Ndũĩ mũndũ ũrarara na mbũri na kũrĩa njarĩ. O hihi nĩ ndĩraiguĩka wega. Mbũri ciakoragwo irĩ ndigicĩrie, koguo irarara kũ? Irarara thĩinĩ. Nake ũyũ mũrĩithi arara kĩ? Kũrĩa ararara ti kũirige. Tũtiaigue na gĩko. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwene mbũri arakĩra mbũri rĩ, ndakagĩra mũrĩithi ha gũikara. Anoga nĩ kũrũgama gũkoma kũ? Nduge rũrua-inĩ, tondũ nĩ rũrua rũrĩa mahiũ marakĩnyũrũrũkia, nake nĩ aretha handũ agagĩkoma oro kũ? Koguo nĩ mũndũ warĩ mũriganĩre, mũndũ warĩ mũtiganĩrie. No maũndũ macio matatũ ũrerwo atĩrĩrĩ, Ngai ũcio nĩwe wahũthĩrirwo nĩgetha atuĩke wa kũmwambararia, atuĩke ũmwe wa mbere gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ aya rĩrĩa manyitire ndũmĩrĩri marĩ ya mbere, no tare ndũmĩrĩri maramũkĩra kuma nakũ? Ndiĩ kana nĩ ũrona kaũndũ ka magegania haha. Andũ aya no korwo mamenyerete kwĩrwo na gwathwo nĩ mwene mbũri, no rĩu rĩ maigua mũgambo waumana na igũrũ ũkĩario nĩ mũraika wa Jehova. The funny thing, atĩ Ngai nĩ atũmire magĩe na kũmenya na gũtaũkĩrwo atĩ ũcio ti mũgambo wa mũndũ, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, na no nginya tũwathĩkĩre. Andũ acio tondũ nĩ megũtwarĩra, nĩ megũthiĩ kuona Jesũ rĩ, arĩa ogĩ a njata nĩ makuĩte iheo. No iheo ciao rĩ nĩ iria cia kuonekana kĩ? Na maitho. No aya athĩnjĩri Ngai, aya arĩithi matirĩ na iheo cia kuonekana kĩ?
Leo nĩcio ndĩrenda twĩcirie ũhoro wacio. Iheo icio cia kĩroho makuĩte nĩ irĩkũ? Kĩa mbere, kĩheo kĩa mbere nĩ gĩa gũkorwo ho. Amen. Atĩ rĩrĩa manyitire ndũmĩrĩri ĩyo, matigũthiĩ makiugaga atĩrĩrĩ, twaigua he kana gaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo. Aca, mateng'erire nginya ma-witness, mone na maitho, makorwo ho, nĩgetha makagoce, magĩkorwo ho. Gift of presence. Wathani arogocwo. He kaũndũ ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa kĩheo kĩu. Ũndũ wa mbere, maheire Ngai mathaa mao, na makĩhe Ngai gũtũ kwao. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twahe Ngai mabataro, mathaa maitũ rĩ, rĩrĩa twahe Ngai mathaa maitũ rĩ, nĩ tũmũheaga gũtũ gwa kũmũthikĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ, atĩ nĩ maheire value yao gũthiĩ harĩ Jesũ gũkĩra mawĩra marĩa marutaga. Rĩmwe nĩ tũheanaga itũmi cia mawĩra marĩa Ngai atũrathimĩte namo, atĩ nĩmo matuohire. Irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio, atĩ nĩcio ituohire. Tũkaga kũhe value kiugo kĩa Ngai. Ngai we mwene thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio me maitũ. Kĩheo gĩa kerĩ nĩ wĩtĩkio na wathĩki. Wĩtĩkio na wathĩki. Atĩ nĩ wega tũgĩe na wĩtĩkio ta wa mwana. Mwana angĩnyitwo nĩ nyina guoko, gũtirĩ ũrĩ kana rĩ eraga nyina ndigũthiĩ. He hĩndĩ ĩmwe ciana ihũthagĩrwo ũũru, nĩ ũndũ mwana nĩ etĩkĩtie nyina ndangĩmũhĩtithia. Na tũkaheo ng'ano nyingĩ cia arĩa mahũthĩrĩte ciana ũũru. Icio ndigũciaria. No korwo twagĩa na wĩtĩkio ta ũcio wa Jesũ, atĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Ona rĩrĩa Mariamu erirwo nĩ egũkũgĩa ihu rĩa kahĩĩ gegwĩtwo Jesũ, augire niĩ ndungata yaku ũrwe kana nĩ ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũhotaga kuma Jesũ thutha eke na ithuĩ ũrĩa tũkwenda. Ringa mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre gĩa na wĩtĩkio ta wa mwana. Ũndũ wa kerĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, o thĩinĩ wa kĩheo kĩu, nĩ mehokire kiugo kĩa Ngai orĩo immediately. Atĩ rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaririo thĩinĩ wao, maiguire gũtirĩ gweterera. O nĩ ũraririkana o marĩ andĩkwo, marĩ na wĩra marutaga tondũ maikarĩtie mahiũ ũtukũ. Matietigĩrire mahiũ mao nĩ mekũrĩo nĩ hiti, matietĩkĩrire
matietigirire kuri mikora egioka mathaa macio motuku eye mahio no maigua mugambo no kwarahuka marahukire na magithie kiheo kia wathiki kiheo kia witikio taringaringa mundu ucio muriganitie nake umuria atiriri mituki yaku ionekagira ku muringaringe ringi muria mituki yaku ri ionekagira ku woi turaigua wa mumbi ni araheana haha wa mumbi agioka anirira ni turaheo na mundu ekuinuka na ciringi ngiri igiri muhunjia ngitigwo kiariria haha toria ucio muriganitie muringaringe murore we ni ndirona ndungika uguo mwire uguo murore uguo we ni njui ndungika uguo kiheo namba 3 worship kuhoya Ngai kana guthathaia Ngai guthathaia Ngai twakugosha tondu niwe Ngai riria turathathaia Ngai ri ukiuga Ngai twakuhoya twakugosha ri wiguaga undu ucio urawika niki ne umete thiini wa ngoro yaku kana ne kwionania ati nigetha andu magutambure iro ciongi kurugaga gutuika uguo thiini waku kiheo namba 4 uira testimony umenye andu aya nio ambere kwamukira ndumiriri koguo thiini wao irahia kuhia na gutire handu twiritwo ati ni mathire makanitha-ini ni mathire hekaru-ini kwanja twiritwo mathire na kou field-ini iwanja-ini na kou mari ithagiria ri nikuo mathire makianagirira ati Jesu ni muciare Christ is born Christ ni kuga atiriri the anointed one uria muitiririe maguta ni muciare na o tondu nio mari ahunjia a mbere ona kwanirira makianirira na kuria iwanja-ini kuria migunda-ini ithaka-ini ndumiriri iyo no yakinyire na nikio ihinda-ini riri ithui tukenagirira uhoro wa kuhonoka kuria Jesu atureheire kiheo namba 5 makigia na gukiririria makigia na gukiririria ohihi ni ura imagine lu tarora mutumia uria ungikoni uriganitie na aridi murore oguo murore lu ta imagine ndukambe kumwira ta imagine yo mwirite ni njungi na kwaja hogagirirwo ni njungi ya muthemba wongerere kiugo we ona nduri kiene we wituhu ni ureciria wiritwo guo ta wicirie wiritwo guo ri ungika atia riu hau murie ungika atia wiritwo guo no ho ndirenda wi uri atiriri nginya nae muthuri ona tarora muthuri uri ungikora uriganitie nake ta murori uguo murie atiri ndukamwaririe no wicirie erwo
kwaja kuorota guoko guigagwo erwo ati wewe tuho mutheri thiini wa family yitu kou gutwikaga ati nikuo kumwaga kuria kwa iguru muno. Ta imagine mundu eritwo guo no andu aya areithi ona monetwo matari kiene o matieciririe maundu macio mothe magithie kuheana ndumiriri. O hihi ni uraririkana ngwirire matiari athemu na riu mundu angirugama kanitha-ini kuruta wira atari mutheru ri ungiuma na kiwe kamundu karia ge kurutaga wira ndumuringa mundu ucio ngi uraigwa to ngiuga ate tutingiuma na wira uria urauma kanua ka mundu ucio no tungiuma na uria mundu ucio ekwihumbite na kai shaitani no amahenie. Riu murore ringa mundu ucio mwire we ndukanaio ni ngoma ringi na we nduri wakuio niki ndumwire ringi na we nduri wakuio ni ngoma no kongerera ritwa thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya magithie makiheana ona matari oro uguo matari kiene matarendeka no marathie kuri andu acio makimehe horo ati Jesu ne muciare na ndumiriri iyo igikinya na andu makimeigua na makimiamukira. Nikiororia atiriri hihi umuthi uyu ri ni kiheo kia muthemba uriku uraheana? Ukwenda gutwika oge ajata acio makuire indo iria ironeka the material thing, kana ukwenda gutwika areithi aya makuire iheo cia kiroho? No horo wa mani ati areithi aya nio nginya ithue turi maciaro mao tondu nio mahotire guthie na mbere na kuheana uhoro wa Jesu. Etikira gucagura muthenya wa umuthi gukovia areithi gutekumakania uroneka uhana atia nithi gutekumakania urerwo uhana atia matukie no he Jesu kiheo kia goro kia magegania o kuga tu Jesu ni muhonokia. Riria wauga na wonania Jesu ni muhonokia no aheana kiheo kiu kia goro. Rekei tuhoe. Tuteithie Mwathani ihinda-ini riri turathie kurikia mwaka wa 2025 nigetha tuingire mwaka-ini wa 2026 kuri maria turemetwo ni gwika. Ringi ni tuiguite migambo ya andu tukamiathikira, tukaremwo ni gwathikira mugambo waku Mwathani, ona muno makiria nginya tugekirira migambo ya andu. Riu twakuhoya o ta uguo areithi mamukirire ndumiriri yaku na makimiathikira, ututeithie tukiingira mwaka-ini wa 2026 ati ni tugwathikira mugambo waku Ngai nigetha utuhuthire tuikare kuringana na kwenda gwaku. Kuria turaremetwo riu twambiririe kuhota, kuria tutarakinyanire riu Mwathani Ngai ututue akinyaniru nigetha ritwa riaku ritheru rigocwo ona ritugire thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Ngai amurathime.